Alright. Ruberega twakorotokia mukira ruci-ini rwa muthe rwa RK-ini Reverend Rachael kuria etagwo mwaririria Ngai witu niwe waragiriria hari othe momwĩ'hokete hari othe maigĩte ngoro yao na kuri we ngakugeithia ruci-ini rwa mothe. Good morning, kamugeithia ngeithi citu cia mwathani Jesu Kristo. Mwathani Jesu arogocwo, ngukihoka ni wa mukiria wakiuga amen. Korwo twikagwo ruci-ini rwa muthe arogocwo ucio mũrũ wa Ngai ni tondu niwe watorahura
gukora ruci-ini rwa muthe no gitumi gitu gukorwo turiho nginya kwa ihinda riri ritwa riake indeed may it be glorified ritwa riake rirogocwo njitagwo Wangui wa Kahwae na ni ndakinya ruci-ini rwa muthe muthe ni muthenya wa Jumatatu tariki nacio ni tariki 7 mweri wa February mweri wa 2 naguo mwaka ni wa 2022 cihandite thaa 4 na ndagika 14 kuria guothe uranyamukira uri thiini wa bururi-ini wa Kenya uri thiini wa kanitha-ini witu wa Theophilus Church turamemerekia mwekwemwe akuma Theophilus Church mwena wa NJATHA-INI ngakugeithia na ngakunyita ugeni ruci-ini rwa muthe oratomukira mienere ya nenda-ini ni kwa mwena wa Facebook mwena wa YouTube karibu sana mwena wa WhatsApp asante sana karibuni sana nigetha tugie na ihinda ria guthathaiya Ngai na njira ya mahoya na njira ya kuigwa nyimbo cia guthathaiya Ngai na njira ya guthoma kiugo giake na njira ya kwiruta maingi megie guthathaiya na roho na ihinda ni kinyu na nirio riri ni tondu otoria tutongoragio otoria Maandĩko matwiraga thiini wa JOHANA 4 orokwambiriria haria 20 Jesu Kristo akigia na conversation na mutumia uria Musamaria kana mutumia uria utari na muthuri wake kana mutumia uria wari mumaraya kana mutumia uria waturite matuku maingi aturite athiete na thuri uria utari wake Jesu Kristo akimukinyira kana Jesu Kristo agikorwo akiraniria nake na akioya ihinda riake kwaraniria na mutumia uyu no gitumi kia Jesu Kristo kwaraniria nake wale ni tondu amuhe uhoro uria wama ni tondu we niwe uhoro uria wama na ningi kumenyithia nginya arutu wake na ithu gutumenyithia ati okire ni tondu wa andu tacio na nigetha amakure ni tondu niwe uhoro uria wama ni tondu mundu wothe wirireirie kuigwa mugambo wa Ngai Ngai ni amugaruragira muturire na ni tondu mutumia Musamaria ona kenio ire mahinda make agithikiriria kiria Jesu Kristo amwaragiria the word of God is so powerful because it changed the woman ni yagaruriire mutumia uyu muturire wake ni tondu ritwa ria Ngai niwe Jesu Kristo ni ritwa riria twaheirwo ritwa riria ri hinya na ritwa riria ri uhoti mutumia uyu ndahotire gukira thutha wa kugarurirwo muturire wake ni ritwa ria Jesu Kristo akiumagara agithia kiuga ukaimone ni nyonete umuhonokia mutumia Musamaria amenya uhoro mwega athire akianirira nionete muhonokia ni tondu mukiugo kia Ngai nikio kiacenjirie mutumia uyu because the word of God is so powerful to anyone who is willing neredi na gutwaitua etikire kiugo giki kimuthamakire nikio kirutagira mundu wira ni tondu tithwe no ni kiugo kia Ngai giturutagira wira retikira ruci-ini rwa muthe otoria mutumia Musamaria aheanire mahinda make mundu wari busy muno mundu ngiathire gwika maundu maingi muno gwika maundu mangi na kuja no ende akieterera akirugama akienda kwaraniria kuigwa niki uyu mundurumi uyu arenda kumwira arenda kumwariria atia maybe tukuru meshiria in her mind meshiria make mari no tathuri aria angi mamuragia no it was not the same case because this was Jesus oyo ari Jesu Kristo na riria tumarugamanire riria tumaroranire the word of God changed the woman the word of God transformed this woman akimunyinira nyotere ari nayo ya kiu ya wanaume kiu ya maji kwa maana yeye he is the one who satisfies us he is the one who satisfies and kills all other desires that do not please him kana niwe hinyagereria meririria magi matari na kiguni kana matarago shithia ritwa ria Ngai ritwa ria Jesu Kristo rikorwo rikihinya nyota icio ingi ciothe na gikorwo kiugo kia Ngai gikimurutira wira maitho-ini make mwiri-ini wake na thiini wake wothe agikorwo akirutirwo wira ni kiugo kia Ngai ni tondu ni kiugo kihinya ruci-ini rwa muthe ni ihinda riaku woe mahinda maku ni tondu Ngai ni atunengereirie kiugo giake na ni kiandikite thiini wa Biblia-ini tuthomage kiugo kiu tugetikira gituthamakagire tugethikagiriria mugambo wake tugetikira tuthamakire ni tondu ni atwendete ithuothe na ni aturumbuyagia na tegututhutukania iriwe turia kana ihinda ritu tore Jesu Kristo athamakiire mutumia uyu ona ithuĩ tutue matua twitikire guthamakirwo ni Kristo Jesu twitikire
atuike wa gũtũhe ũhotani thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa wothe tũrathigerera through, that we may surrender ourselves unto him, na nĩgetha tũthamakĩre, nĩgetha tũhote kũmũthathaiya o torĩa angĩkenio nĩ ithuĩ. Nĩ tondũ kũrĩ na kiugo still erire mũtumia Mũsamaria atĩ ihinda nĩ ikinyu tuhoyage kĩrĩa tũramenya, ti ihinda rĩa gũthiaga kũrĩa irima-inĩ, kũrĩa mũtumia Mũsamaria mathiaga irima-inĩ matingĩahoire nĩ tondũ metĩkĩtie Ngai ũcio, kana metĩkĩtie ũrĩa, kana metĩkĩtio. Ihinda nĩ ikinyu nĩrĩo rĩrĩ, na nĩ Jesu Kristo nĩ okire arĩ ta mũndũ gũkũ thĩ, nĩgetha eitũrũre amere, I am he, I am the one who gives life, I am the truth to my Father, I am life. Agĩũka no ti othe mamwĩtĩkirie, no na thutha wa gũgĩthiĩ nĩ atũtigĩire Roho Mũtheru nĩgetha tũthomithagie, nĩgetha tũgĩe na ũguũrio wa kũmenya Ngai witũ, tũgĩe na ũguũrio wa kũmenya Kristo Jesu nĩwe mũhonokia witũ. Na tondũ tũkĩrĩ na Roho Mũtheru nginya mũthenya wa ũmũthĩ, ihinda ritũ we surrender ourselves unto the Holy Spirit, nake Roho Mũtheru ĩtuĩke wa gũtwĩguũrĩria, nĩgetha tũmenye kiugo kĩa Ngai kĩa ma, na nĩgetha tũthathaiye Ngai ũrĩa wa ma, mũmbi wa thĩ na igũrũ, Jesu Kristo ũrĩa wambirwo mũtharaba-inĩ agĩtũhe rĩtwa rĩ hinya na rĩtwa rĩ ũhoti na rĩtwa rĩrĩa tũthamakagĩra. Bwana Yesu apewe sifa. Ngwĩhoka rũciinĩ rwaku nĩ rwega, na ngwĩhoka nĩ wĩharĩrĩirie nĩgetha tũkorwo na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai, na nĩ wĩharĩrĩirie twambararie Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega, gũtaria atia kana gũtaria atia. God is good all the time and every time. Ndũkanetĩkĩre mũndũ kana kĩndũ gĩgũcokie na thutha, kana kĩinamie ngoro yaku, kana kĩinamie ũrĩa ũreka. Okorwo nĩ ũratungatĩra Ngai kana wĩra ũrĩa ũraruta, mũndũ agũcokie na thutha ndwagĩrĩire. Ũgĩrĩire kwĩhanda wega, because you have he who has all the powers, he who has all the authority over your life, nake nĩ Ngai. Gũkorwo nĩ agũkinyanĩria, nĩ atũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na ciandĩte thaa 4:20. Na githĩ ti kwa hinya wa Ngai, na githĩ ti Ngai watũkinyanĩria? Ũgũgĩtĩkĩra atĩa ciugo waiguire mũndũ agĩkwarĩria cigũthamakĩre? Ũgũgĩtĩkĩra atĩa ciugo icio atĩ nĩ ingĩgũcokia na thĩ? Rũgama wĩhande na he kiugo kĩa Ngai first priority, nĩ tondũ nĩkĩo gĩtũtongoragia, nĩ tondũ nĩkĩo gĩtũigaga muoyo, nĩ tondũ nĩkĩo gĩtwĩkĩraga hinya, nĩkĩo gĩtũmaga tũtheke, nĩkĩo gĩtũmaga tũgĩe na thayũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Tondũ tũngĩkorwo ndũrathamakĩrwo nĩ Kristo Jesu, ndũgĩkorwo wĩgwatĩire thayũ, no korwo gũtirĩ na thayũ thĩinĩ waku, even the smile, kũrutana smile ĩyo egũkorwo arĩ ũndũ mũritũ mũno. Ĩtĩkĩra Jesu Kristo agũthamakĩre nĩ tondũ nĩwe thayũ witũ, na kũgĩa na thayũ ngoro-inĩ kĩrĩa kĩriumũkaga nĩ gĩkeno na maũndũ mega. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo rĩu orona tene na tene. Ngwĩhoka arĩ na ihinda rĩega mũthenya wa ira, arĩa maragĩthire kanitha-inĩ, arĩa mathiaga mũthenya wa Juma, arĩa mathiaga mũthenya wa Kiumia. Ngwĩhoka nĩ arĩ na ihinda rĩega rĩa kũrĩa guothe ũrathomaga ũrĩ, nĩarĩ na ihinda rĩega ngateana ngacokeria Ngai ngatho. Na ningĩ nĩ mũthenya ũngĩ wa Jumatatũ Ngai anjigwo kĩgongona-inĩ yake, tuthie na mbere na kumutungata, tuthie na mbere na kumwambararia, tukamuteana tukamugosha muno, na nituguthie oro wega, oro Ngai wega, Ngai mwene hinya wothe gukorwo tutongoretie. Kwa ihinda rĩrĩ reke tuhoe twĩtĩkanĩrie rũciinĩ rwa mũthĩ, ndakorwo ngĩhoka rũciinĩ rwaku nĩ rwega, na thia na mbere kũmũririkania no ngũkorwo gũtirĩ kũragĩra rĩ, nĩ gũkwagĩra kũngĩgakinya thaa 6, kũngĩgakinya thaa 9, kũngĩgakinya thaa 10 na kũngĩgatuka rĩ, nĩ gũkwagĩra, nĩ tondũ Ngai he holds your day, niwe nyitĩrĩire muthenya waku wĩ moko-inĩ ma Ngai. Mwĩre ũrĩa ũkwenda gũtuke gũtarie, nĩ tondũ nĩwe, he is the authority of our lives, nĩwe mũnene wa mĩtũrĩre-inĩ itũ, na nĩwe tũngĩra ũrĩa tũkwenda eke na muthenya witũ. Kĩoguo rĩ, wĩna Ngai, ndĩna Ngai, ũrĩ mũtoria na nĩ ũgũtorania, wĩ ũrona kakũritũhire mũno, kagũtarathiĩ wega, nĩ gũkwagĩra, because rĩrĩa Ngai arĩ mwena waku nĩ ũtoranagia. Reke tũhoe rũciinĩ rwa mũthĩ na makĩria twĩtĩkanĩrie hamwe, wĩ ũtaraigua wega, wĩ gũtarathiĩ wega, nĩ gũkwagĩra na muno tukorwo tuigĩte mwĩhoko witũ kũrĩ Ngai. Gĩtũhinge maitho maitũ, tuinamie maitho maitũ, ũranyamũkĩra kũrĩa guothe ũrĩ, nĩ ihinda rĩaku ũige gakũbia gaku na thĩ, kana ũrute gakũbia gaku ũige thĩ, ona kana wewe handũ mnapiga nini ngumzo, ni wakati wa kuomba, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, nĩ ihinda rĩa gũtĩa Ngai na njĩra ya mahoya. Reke tuhoe. Jehova Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho rũciinĩ rwa mũthĩ, nĩ twagũtĩa mũthamaki wa thamaki, nĩ twakwĩinamĩrĩra na twakwĩnyihĩria mũno, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai na rĩtwa rĩaku nĩ Ngai. Ũrogocwo na ũrotũgĩra mũno gatũrũme ka ũthingu, o we ũtũraga mĩaka yothe, nĩ tondũ warĩ kuo kĩambĩrĩria rĩrĩa gũtarĩ ũmbio wothe, gũtarĩ kamũtĩ kana itunda o rĩothe, ona gũtarĩ rũĩ rwathererithagia maĩ, ona kana gũtarĩ itu kana thĩ nyũmũ. God, you still exist.
existed nĩ tondũ we wĩ Ngai, nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ ũbataraga kĩrĩa tuonaga na maitho maitũ Ngai kĩngĩkorwo nĩkĩo most important unto you, nĩ tondũ indo ciothe waciũmbire thutha mũtheri Ngai, tũgagũtĩĩa na tũgakwambararia nĩ tondũ nĩ ũtũraga. We nĩwe wa kũnyihĩrio, we nĩwe wa kũnenehio mũno, we nĩwe wa gũtĩo mũno nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Mũthamaki wa thamaki rĩrĩa thĩ ĩno yothe yakihũrĩte maĩ, nayo ndume ĩgakira igũrũ rĩa maĩ, atĩ roho waku mũtheru gatũrũmĩka ũthingu, no warerete ũthiũ-inĩ wa maĩ, nĩ tondũ nĩwe ũmenyaga ũthiũ wa maĩ, ũkamenya the body and even the tail, because you are God. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, na makĩria nĩ twauga wambarare Ngai, na makĩria ũrogocwo nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. We nĩwe tũkwenda na nĩwe tũgũtũrĩra, nĩ tondũ nĩwe mũthingu na nĩ tondũ nĩwe wagĩrĩire. Jehova Ngai mwene hinya wothe, we nĩwe watũkĩithĩria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ muoyo na gĩkuũ cirĩ moko-inĩ maku. Ngai watũnengereria mũthenya ũngĩ, watũnengereria ihinda rĩngĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ woĩ na nĩ wandĩkĩte thĩinĩ wa rũhĩ-inĩ rwaku Ngai, kũrĩ tarĩki ta cio mũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũĩ kũrĩa tũgakorwo tũgĩka, oro gĩtĩna kĩa mũtũrĩre wothe tũgakorwo tũkĩgerera Ngai, each and every season we Ngai nĩ ũĩ, nĩ tondũ o season ndũmĩrehaga nĩgetha tũhoteke, no mĩrehaga gatũrũmĩka ũthingu, na nĩgetha tumĩre tũrĩ ahotani makĩria. We may get the revelation of who you are, na nĩgetha tũgwe magũrũ-inĩ maku, tũgũthathaiya na tũgũkumia na mana roho, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai na rĩtwa rĩaku nĩ Ngai. Ũrotũgĩra na ũrogocwo mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, igatũrũme nĩ ndakwĩnyihĩria na ndagũtĩĩa. Nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa gũkorwo Ngai nĩwe mwambĩrĩria wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church, ona kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Television Ngai, we nĩwe mwambĩrĩria na we nĩwe wĩ gĩtũmi kĩayo. Ngagũtĩĩa na ngakwambararia nĩ tondũ nĩwe ũnjigĩte haha, oro hamwe na arĩa maranyamũkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, oro hamwe na arĩa tũratabania tabarĩra ĩno makĩria, nĩgetha tũhingie wendi wa kiugo gĩaku, na nĩgetha that we may minister your gospel, Abba Father. Nĩ twagũtĩĩa na twagũkumia Ngai, ona nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩgongona gĩkĩ, o we wĩyambarĩirie kĩgongona gĩkĩ, nĩwe twatĩĩa na nĩwe twainamĩrĩra we Ngai wa ma. Tũgathiĩ na mbere gũgũthaitha na gũkũria Ngai, ũthiĩ na mbere na gũtũhotanĩra mbara ciothe, ũthiĩ na mbere na gũtũhe ũguũrio wa kiugo gĩaku, nĩgetha rĩrĩa thĩ twanarũgama kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, tũtikanage cia kwaria ciaku, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩama Ngai, kiugo gĩaku gĩtihũaga na kiugo gĩaku gĩtithiraga mũcamo. This is the best content that we have Abba Father. Tũgagũtĩĩa na tũgakwambararia Ngai, nĩ tondũ nĩ ciaku twaragia, nĩ tondũ nĩ ũhoro wa wega waku twaragia, ũhoro wa ũthingu waku nĩguo twaragia Ngai. Tũkenyihia mũno we ũtũhete mũgambo wa kũiguĩkana, tũkĩaria kiugo gĩaku Ngai. Ũrogocwo na ũrotĩĩka, thiĩ na mbere na gũtũthondeka, thiĩ na mbere na gũtũcina, thiĩ na mbere na gũtwagĩrithia, nĩ tondũ tũtangĩagĩrithio nĩwe Ngai, thĩ ĩno ndĩngĩtũthondeka ũrĩa twagĩrĩire. Ona andũ arĩa tuonaga marĩ igweta kana magĩrĩire mũno Ngai, matingĩtũthondeka ũrĩa Ngai ũngĩkenio nĩ ithuĩ. Ngai tũthondeke rũcinĩ rwa ũmũthĩ, thondeka meciria maitũ, oro na ciugo citũ Ngai, oro na gũthiĩ gwitũ na gwĩkĩra gwitũ wa maũndũ, tũthondeke nĩ tondũ we ũrĩ wa ma. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kĩrĩa tũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, nĩ kiugo gĩaku gĩkinyĩre andũ aku, na kiugo gĩaku nĩ kĩama, nĩ tondũ we Jesu Kristo nĩwe ũreguũria kũrĩ ithuĩ, na nĩgetha tũthome ũhoro waku Ngai, na nĩgetha tũgũthathaiye na mana roho, nĩ tondũ we ũrĩ wa ma. Nĩ ndagũtĩĩa na ndakũgoca, nĩ tondũ nĩ ũharĩrĩirie arĩ metha-inĩ Ngai rĩ, ona kiugo gĩaku nĩ ũkĩharĩrĩirie nĩgetha twamũkĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We open our heart unto you, nĩ twahingũra ngoro citũ, tũtherie meciria na ngoro citũ Ngai, na nĩgetha kiugo gĩaku kĩgwe kũrĩa kũnoru, kũrĩa ngoro-inĩ citũ na kĩhande wega, na nĩgetha gĩthamakĩre mehia matigakorwo marĩ part of us, gĩthamakĩre mĩrimũ yothe, gĩthamakĩre maũru mothe, nĩgetha tũkorwo tũrĩ ahotani thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩwe ndatĩĩa na ndambararia Ngai wa ma, nĩ ũndũ wa aya angĩ nĩ tune in, makoretwo mathiĩte thabarĩ ndaya, makoretwo mocangacangĩte kũndũ kũingĩ, magĩcaria kĩgongona kĩrĩa mangĩamũkĩra kiugo kĩa mana kĩa ũthingu, and they are here with us Abba Father. They tune in Theophilus TV Ngai, nĩgetha mamũkĩre kiugo gĩaku Ngai, ti kiugo gĩakwa gatũrũme, no hĩndĩ nĩ kiugo gĩaku. Ngagũtĩĩa na ngakwambararia, angĩ marenda mamũkĩre kiugo momĩrĩria, angĩ marenda mamũkĩre kiugo kĩngĩ mahe hinya gĩa kũmaka, ona angĩ marenda gũchallenge. Jehova Ngai, kinyanĩria kiugo gĩaku torĩa we wendete, nĩ tondũ ũrĩ wa ma. Angĩ nĩ arwaru rũcinĩ rwa ũmũthĩ, we pray that you may stretch your healing hand upon the sick, oh God. We pray that the sick are gonna be healed in the mighty name of Jesus. Angĩ mohetwo mĩnyororo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twamahoera kuohorithio. Angĩ nĩ ciana ciao, angĩ nĩ aciari ao, angĩ nĩ andũ ao gatũrũme, twamahoera
kuohorwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Angĩarataona nendo andũ ao nĩmahingĩirwo korokoro-inĩ hatarĩ ihĩtia mehĩtĩtie. O we wonaga hitho-inĩ Ngai, toranĩria andũ aku aya matũraga methaithanĩrĩire na kũrĩ we Ngai ũkĩo mahotanĩre, nĩ tondũ mbeca nĩ ciaregire kũmahotanĩra, mbeca nĩ ciaregire kũmarĩrĩria. No we Ngai, tondũ we makĩria wa mbeca, we makĩria wa indo iria cingĩtũhotanĩra, Ngai hotanĩra andũ aku, Ngai hotanĩra merirĩria ma ngoro yao Ngai, nĩ tondũ nĩ ũmoĩ. Na ũngĩkorwo maũndũ maya mahanĩkĩire andũ aku Ngai, ũrĩ na gĩtũmi, reke wendi waku wĩkĩke, nĩ tondũ ũrĩ wa ma, nĩ tondũ ona arĩa me korokoro-inĩ nĩ ũmaheaga hinya wa gũkĩra mũthenya na ũrĩa ũngĩ, o ta ũrĩa wekire ciana cia Isiraeli Ngai, atĩ magĩtũũra kũrĩa Misiri marutaga mawĩra maritũ Ngai, mawĩra marĩ ma mĩnoga. Jehova Ngai, nowe no wonaga, Jehova Ngai no wamaiguaga, nĩ tondũ nĩ gwakinyire ihinda ũkiuga nĩ ũiguĩte kĩrĩro gĩa ciana ciaku, kiugo Ngai nĩ wamaiguaga, orona marĩ ruo-inĩ, orona marĩ mĩnyamarĩko-inĩ, nĩ tondũ nĩwe mahotithagia gũkĩra mũthenya na ũrĩa ũngĩ. Ũrĩ wa ma na ũrĩ mwega Ngai, ũrĩ na gĩtũmi gĩkorwo andũ aku makĩgerera maũndũ-inĩ mothe. Ngagũtĩĩa na ngakũgoca, na ngenda wendi waku wĩkĩke, nĩ tondũ ũrĩ wa ma na nĩ tondũ ũrĩ mwega. O ta ũrĩa gwakinyire ihinda ũgĩkũũra ciana cia Isiraeli aya mathĩnĩkĩte ihinda iraya, ihinda rĩaku rĩakinya Ngai, maririkane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ tondũ ndũceragĩrwo Ngai, ndũhĩngĩcanagĩrwo Ngai, ndũriganagĩrwo Ngai. You are ever present because you're omnipresent, Abba Father. Nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia rũciinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ ũrĩ wa tha ciaku nĩ njerũ rũciinĩ Ngai. Ngagũkumia na ngakũgoca na ngagũthathaiya na ngagũtĩĩa, nĩ tondũ ũrĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku. Nĩ twahoya gũtherio nĩ thakame ya gatũrũme, nĩ tondũ nĩ ĩrĩ na hinya nginya rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twahoya kiugo gĩaku kĩrĩ na hinya Ngai, gĩtũthamakĩre ruo na tene na tene. May you renew our strength, Abba Father, because we wait on you. I wait on you, Abba Father, because you are my God and because you are my Jehovah. Nĩ tondũ ndirĩ na ũngĩ ngĩrĩgĩrĩra, andũ aku matirĩ na ũngĩ tũngĩrĩgĩrĩra, o tũtiga we Ngai wa ma. Ngagũtĩĩa na ngakũgoca na ngakwambararia rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Take your place, Abba Father, thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Ndia-Ini Ndiku Ngai, oya ithenya rĩaku ũtũtongorie, nĩ tondũ we nĩwe wa ma na nĩwe twĩhokete oro rĩu ngona nginya tene na tene. Nĩ thĩinĩ waku na wa mũrũguo Jesũ Kristo ndahoya oro na ndacokia ngatho. Amen and amen and amen. Nĩwe wa ma. Madani gwathadika hoto Ndiga marugenda-ini Ndirwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre gĩathĩra na magerio Mwathani wakwe mbere Ndigacoka gwa Saitani Njĩrĩgĩrĩire muoyo Inegerete mukuri Ajike ule kwenda loa kwa mwaririria Tukandige thĩthĩno Nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni Ngoro yakwa thĩinĩ Nĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio Ndeithĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ Ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa Ingagĩa ciĩranĩro
ciarotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Utanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete no waku ũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Gwathani kahotwo nĩngama rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Mote wabara uthondeketo igũrũ rĩakwa ũkahotana mbũrũ ibara ndũĩra mbareno njĩra ĩmwe
ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera Sigimanero nedu manene munene waita niwende hokera negeretie nemetie mone negeretie nemeto Nidakorwo gigicokereria ari maratomukira mwena wa Facebook takorwo tukiamukira rwimbo rwega muno still wa Reverend Rachael wa kuria ati nigeretie mothe makarma kiugo Ngai niwe ngwihokera muturire wakwa neho wanegeria maundu maingi thini wa muturire-ini wakwa. Nothing seems to be working. It's time you turn to Jesus, not to turn to kurio kuruta mbeca nyingi kana kurio kuruta kigina kinene kana kurio guthie kana niko. It's your time to surrender your life to Jesus, and whenever Jesus takes over, maundu makoragwo magashirite. Ko mundu waugire mugerie, try him. Just try Jesus, and trying Jesus it's through kana kugeria Jesu, kugeria Ngai nikumugeria te nikumugeria na njira ya kuga maybe this year mwaka uyu guikara no thingu, mwaka uyu I will sacrifice my time. Mahinda mana ndire koragwo kigongona-ini, mahinda mana ndire thomaga kiugo kia Ngai, mahinda mana ndire thiaga thabari kundu kuna ni undu wa guteithia ritwa ria Ngai, mahinda mana mwiri wakwa ni nguruto ri igongona itheru ria guteithia Kristo mwana wa Ngai. Tamugeria mwaka umwe, mugeria na meri itandatu na kugeria Ngai tikuga ati nitikuga ati kugeria Ngai ni putting your faith in him, ni kuiga mwihoko waku kirigiriro giaku, your hope in Jesus, and also sacrificing yourself, sacrificing your body, sacrificing your resources.
do this portion. Mushara yo maybe do ishire. Utatoa your offering ama your sacrifice. Still in faith, that is trying Jesus. And you see things changing thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Karibu sana nĩgetha tũthathaiye hamwe tũrĩ itũra-inĩ rĩa Njatha-ini kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church na tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya Ngai. Tũkamũcokeria ngatho mũno arĩa twacemanirie na mũthenya wa gatano nĩ tondũ tũkĩrĩgainie mũthenya wa Thursday. Nĩngatho we twanyitanĩire nawe thĩinĩ wa mahoya maitũ ma oro mweri magatano ka mbere ka oro mweri marĩa makoragwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Kawangware 46. Asanteni sana inyuothe mwakinyire kũ tũkĩgĩa na ihinda rĩega rĩa gũthathaiya Ngai. Noho tũgĩkorwo tũkĩheo kiugo kĩa mana kĩa ũthingu na kĩa ũtheru nĩ maitũ wa kĩgongona nĩwe Reverend Rachael wa Kuria agĩtũmenyithia ũhoro wa mũndũ gĩtũmi kĩa Ngai kũmba mũndũ oro kĩambĩrĩria. He created man in his own likeness kana na muhianire wake ni tondu endaga mundu amuhianire na mundu anigetha ahane Ngai ni mundu ni itwa atuaga na agetikira Kristo Jesu amuthamakire nigetha agakorwo athamakire meciria make na mundu wake wothe nigetha ahanane na Ngai. No tiguo gugikoragwo mahinda turi ni tondu andu ni mendire makugeria maundu maingĩ no wendi wa Ngai ukumo kiambĩrĩria ni mundu atariĩ take na nikio gitwira Matthew 18:18 gutiri andu mari na kuja kana gutiri andu specific people mandikirwo that whatever they bind here on earth it shall be bound even in heaven. Hinyoyo na mamlaka maya mahetwa mundu wothe na ti mundu wothe ni mundu wothe uriku uri ogwikara muturire wothe gunotheru uri orateithia Ngai uri oragocithia Ngai muturire uri ohanaine na wa Ngai. No tugithoma the characters from the book of Exodus 20 niho yatwiraga horo how to be like God kana uria Ngai atari, the characters of God, how God is like, he is holy na he's righteous, he's pure. Ona mundu no ahote gukorwo guo ni tondu ni mundu ni itwa tuaga na agetikira Kristo Jesu amuthamakira akagarurirwo muturire wake ukahiana na ta wa Ngai ni tondu tuiguru tugathie kuruga tuiguru tugathie kugoca gaturume ona guku thi no tumugoce no tumutie no tumwambararie no tumunenehie orona turi guku thi kuria kuihurite a lot of temptations kuria kuihurite a lot of troubles kuria kuihurite a lot of minyamariko ona turi guku thi. God, we can create our heaven still here on earth, and as the 24 elders worship the Father ona ithu turi guku thi ni ndeu ndi wa Ngui na wewe kama wewe Njorogere you can still be ona wewe guku thi you can make your heaven ona aria thuri mari 24 magithathaiya orona ithu turi guku thi no tuthathaiye gaturume ni tondu niwe watumbire na ithuĩ tũrĩ yake. Tũroririkana gĩtũmi kĩa Ngai kũmba mũndũ na akĩmũmba in his own likeness nĩgetha tũtariĩ take na nĩgetha tũmũthathaiye nama nĩgetha tũmũthathaiye tũrĩ na ũthingu na ũtheru na nĩgetha ndagakorwo aikarĩte haraya na ithuĩ nĩ tondũ nĩ Ngai ũtwendete na nĩ Ngai ũtũrũmbũyagia. Tũkĩgĩa na ihinda rĩa gũkorwo tũgĩcemania nawe wenyitanagĩra na ithuĩ ngĩkorwo ngĩcemania na andũ aingĩ mũno. Asanteni sana inyuothe mwĩroragĩra tabarĩra ya Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya Ngai inyuothe mũnyitanagĩra na tabarĩra citũ ciothe ũrũkwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ. Bishop John Githiri anyita gĩbarathi na thaa 10 nginya thinacara thĩinĩ wa tabarĩra mahoya ma rũcinĩ akanyita agacoka kanengereria mwaro wa Reverend Rachael wa Kuria thinacara nginya ihande thaa 4 nĩ ngatho na yakĩanda thaa 4 nĩ wa Ngai wa kahwaĩ tukaingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya Ngai. Inyuothe mũnyitanagĩra na ithuĩ nginya ihanda thaa 6 nginya thaa 8 tukorwo tunyitania na Pastor Monica thĩinĩ wa tabarĩra metha-inĩ ya kĩroho kwambĩrĩria thaa 8 kinya thaa 10 tugacokereria ina wa lunch hour service ya thaa 10 nginya thaa 1 cia hwa-ini tukaingira thĩinĩ wa request wa harĩa wĩtagia rwĩmbo rũrĩa rũthathimaga ngoro yaku. Asante sana nginya ũtukũ tukihinga tabarĩra thaa 2 kinya thaa 4 turi awanu with our tuliambiwa ni askofu mkuu wa kanisa la Theophilus Church Bishop John Githiri. Asanteni sana thĩinĩ wa tabarĩra mahoya ma hwa-ini niyo tabarĩra ĩkoragwo ya mũthia ũthĩinĩ wa muthenya witu. Nĩ ngatho
nĩ ngatho inyuothe Ngai wa muoyo mũrathime mũno na mũthiĩ na mbere na kwĩrorera Theophilus TV mũrata wa Ngai nĩ tondũ tũrĩ arata a Ngai arĩa twamũkagĩra kiugo kĩama kĩa ũthingu na ũtheru na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrĩa tũingĩre ciandĩte thaa 4 we ũrĩ pilika-inĩ ciaku ũrĩ gwaku mũciĩ we ũrathikĩrĩria na maybe you are not watching ciandĩte thaa 4 na ndagĩka 49 kiguthaitha itigite ndagĩka 11 thina mbere na gutega matũ maku nĩ tondũ atumia nĩ mahotaga ku multitask mũno na we mũthuri ũranyitanĩra na ninyi mũtahotaga ku multitask keep on tuned thĩinĩ wa Theophilus TV nĩ tondũ nĩ ihinda rĩu rĩa kũrĩanĩra kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo kiugo kĩa ma kiugo kĩa ũthingu nĩgetha tũmenye na ma ũyũ tũrathathaiya nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku. And today we are going to see how Jesus is amazing Jesus kana Jesu wa kugegania no ni Jesu Kristo. Amazing Jesus, you are so amazing Jesus, he is so amazing. And that's why tukorwo tukigira thĩinĩ wa Maandĩko 6 kwambĩrĩria oro hau ĩmwe nginya harĩa oro kwambĩrĩria hana 7 nginya harĩa 13 Maandĩko producer wakwa nĩ gũkorwo akĩmwandĩkĩra hau na gĩthũngũ aranjĩrire thikũ ici ameiva Kikuyu sana kĩguo rĩ nĩ gũkorwo akĩandĩka Maandĩko 6 kwambĩrĩria hau 10 kwambĩrĩria 7 nginya 13 so nĩ hoto gũkorwo tũgĩthoma rũciinĩ rwa ũmũthĩ na kiugo kĩa Ngai kĩrĩ na hinya. We are going to see how Jesus is so amazing. The man we worship is Jesus. Na niwe tukuona how amazing he is ni tondu the topic in the Bible irakorwo gwitwira prophet without honor kana munabii utaratio. Another version yakorwo ikinjira atiriri that Jesus goes to his hometown kana thĩinĩ wa kwao mũciĩ-inĩ. Maandĩko magatwĩra atiriri Maandĩko 6 kwambĩrĩria 7 Maandĩko magatwĩra wega tukĩambĩrĩria 7 gatwĩra agĩcoka agĩta all right hey all right mũthenya wa Jumatatu all right and I'm so much awake ne njukirite wega muno kuna 6 kwambĩrĩria 1 nginya 7 nĩ tondũ hau 7 nĩ harĩa Jesu Kristo aratũma arutwo ake mathi makahunjia ndũmĩrĩri na kũrĩa makarega kwamũkĩrwo they step on their feet matigĩrwo kũngũ kũu nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩagĩrĩire gũkorwo gĩkĩamũkĩrwo handũ hothe. Angĩhoka na nĩ ũramũkĩra kiugo kĩa Ngai nĩgetha wamũkĩrĩte kiugo kĩa Ngai ũramũkĩra kĩrathimo na kĩtũtige na ũhoro ũcio wa Jesu gũtũma arutwo ake. Turathoma 6 kwambĩrĩria 1 nginya 7 nĩ tondũ nĩ ndona atĩrĩrĩ Jesu agĩtũma ni ndirenda kwarĩrwo gũtũma ndenda kwarĩria Jesu agĩkinya kwa mũciĩ na nĩ 6 Maandĩko 6. Thutha ũcio Jesu akiuma kũu agĩthiĩ itũũra rĩao arĩ hamwe na arutwo ake. Koguo Jesu Kristo nĩ arĩ na gwake kana nĩ arĩ na kwao na kĩoguo nĩ akoretwo athiĩte matũũra-inĩ mangĩ no ihinda rĩgĩkinya rĩu agĩcoka na kwao mũciĩ-inĩ. Maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa verse 2 mũthenya wa Thabatũ wakinya-rĩ Jesu akĩambĩrĩria kũruta andũ ũhoro arĩ thĩinĩ wa thunagogi nĩyo synagogue kana in the temple. Verse 2 nĩ thĩinĩ wa synagogue nĩyo yakĩhũthĩragwo matukũ-inĩ mau ma tene no ta kanitha-inĩ matukũ-inĩ maya tũkĩrĩ. Alright, muthenya wa Thabatũ on Sabbath day nĩ wambirie kũrutanĩra kũrĩa thinagogi-inĩ na andũ aingĩ arĩa mamũiguire makĩgega, they were amazed nĩ tondũ Jesu Kristo nĩ ambirie gũkĩrutana na andũ makĩgega mũno. Verse 2 nĩyo yakorwo ĩgĩtwĩra nĩ wambĩrĩirie kũrutana. After the comma Maandĩko magatwĩra nao makĩũrania atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ arutĩte maũndũ maya kũ? Nĩ ũgĩ wa mũthemba ũrĩkũ ũyũ ahetwo atĩ ona nĩ aringaga ciama? Andũ makĩgegio nĩ ũrĩa Jesu Kristo ũrutani wake watariĩ. Andũ makĩgega mũno makĩũrania atĩrĩrĩ ũyũ Jesu Kristo rĩ
arutite ku urutani ucio ni tondu urutani uri ari naguo ri andu ni mathiaga guthikariria the metagwateta akina Nicodemus andu acio marutanaga igongona-inĩ kana marutanaga about the law makarutana horo wa kiugo no matiaiguite mundu we so deep mundu we so much into the word ata mundu uyu ugwetwo Jesu Kristo kiugo makiambia komumuana nigitumiketwo nigitumikia giaki giakwiyuria to the verse 3 giakwiyuria ciuria mareyuria ciuria niki na aria angi no mathikagiriria uhoro uria warutanagirwo ku thinagogi-ini makiurania thiini wa verse 3 niho egutwira gitumikia o kana gitumikia ukorwo makiurania ciuria ici ni riri githi uyu ti uria fooding wa bao githi uyu ti muru wa Mariamu owe muru wa nyina na Jakubu na Jusufu na Judas na Simeoni na ale anyina githi matire guku hamwe na ithue nao makimurakarira alright nao makimurakarira they were so much offended gukorwo ni magire so they had a problem magikorwo mena problem niki magikorwo so they took an offense on him kana magikorwo makimurakarira kana magikorwo makiona gutire mundu ungiahotire kumuoha alright verse 3 yakorwo igitumenyithia ati igitumikia andu gukorwo makiyuria kiuria ni gukorwo ni mamuonete kuria nyina kuria aciareirwo mucini uria aciareirwo magakorwo ni moi brother ciake magakorwo ni moi ginya nyina na ithe wao akasema ya kwamba huyu ni mtoto wa seremara ni the son of a carpenter magikorwo makimunyururia oro uguo and he went right to the verse 4 Maandĩko 6 verse 4 igakorwo ni kio gitumi gia gukorwo makiuria ciuria icio arutite wira ucio niki ona muthina ingi no mende kumenya ndirahunjio niki no mende kumenya ndirarugama niki ndirario niki no mende kumenya kuria njiareirwo no andu ni menda kumenya nie gwitu kana nie ndariatia kana ndariatia andu ni menda kumenya ti oru tondu tinyu wa mbere ona gutire mundu gwikorwo atene we ukorwo ri wa mbere ona Jesu Kristo ni mendire kumenya ni tondu ni monire there is something different in that person mundu menyekanere na undu mwanya mundu ni enda kumenyekana muno ka history gake ni gukiuga ni ndarereirwo kuria ku oro guku Kiambu County ngithi kanitha-ini alright verse 4 gatwira atiriri Jesu akimera atiriri kundu munabii ataheagwo gitio no itura-ini riake na kwa andu a nyumba yao na gwake muci tondu andu ni mwari wa maitu muru wa maitu ria tuciaranirwo ri sasa inatagwa ndugu wa toka nitoke tukorwo tureranirwo ri no arigwo ona nuone kuri uraria akarigwo ikamwikira ciuria thiini wake no tukorwo tunyihanyihanĩtie ona no tukorwo tumite itura rimwe ukaga gwitikio koragia nganiwe agatiwe gugakorwo kwena question marks nikio ciuria ici cioragio ni tondu Jesu Kristo okite ari ta mundu guku thi no ari mundu mugarurire muturire wake ni tondu ni ahianaine na Ngai na maundu maria ekaga maumanite na kuri Ngai verse 4 yakorwo igitwira Jesu Kristo akimaigua na akimacokeria akiuria kiao kiugo nawe ririo karugama handu utongoretio ni roho wa Ngai ni ukamenya andu acio rariria kana andu acio urahe ndumiriria kiugo kia Ngai uria marakwamukira ni no gukoragwo grupu kana gukoragwo na gitina kia andu kina ti othe makwa acceptaga there are people who will never accept you maybe because they know you maybe ni tondu he kundu mwari makariganirwo there is he who transform na ndukanetigire gukaga kwaria kiugo kia Ngai na ndukanetigire guka move forward ni tondu kuri grupu yaregire guku accept because the worst nightmare
nightmare kana ũndũ ũrĩa wa mũru mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ nĩ gwĩtigĩra what people will say about you, kana nĩ gwĩtigĩra ũrĩa andũ maragwĩciria. Nĩ wega kwĩitũrũra wothe wĩkorwo nĩ wĩhokete Ngai ũrĩa ũgũtongoragia thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Na kiugo Jesu Kristo akĩmenya there is that group. Na group ĩno ndĩambĩrĩria in the New Testament, yari okuo even in the Old Testament. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Musa tongoragia ciana cia Isiraeli nĩ kwarĩ kwanza if I'm not wrong, Korah was a cousin to Moses. Na niwe wari hakuhĩ nake mũno, arĩ mũndũ wao, no niwe wagayũkanagia Aisiraeli, niwe wagayũkanagia makorwo me against Moses ũrĩa watongoragio nĩ Ngai, arĩ the seer ũrĩa Ngai aragĩria nĩgetha karĩria Isiraeli kayũ. No his cousin kana niwe Korah agĩkorwo niwe ũreka atĩa ũragayũkania andũ. Koguo gũtiagaga group ya andũ, but it did not stop Moses gũkorwo arũmĩrĩire wendi wa Ngai. So even in the New Testament Mark ndiakorirwe kĩgirĩrĩria Jesus Christ gũkorwo agĩthiĩ na mbere no rutani wake thĩinĩ wa in the synagogue. Na tũkorwo tukiona ũhoro ũcio thĩinĩ wa verse 5. Verse 5 nayo agatwĩra Jesu akĩmera atĩrĩrĩ, kũndũ mũnabii ataheagwo gĩtĩo nĩ tondũ ekwaga kũheo gĩtĩo nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ gũkorwo andũ acio rĩ, they have no faith, marakorwo matirĩ na wĩtĩkio thĩinĩ waku, nĩ tondũ marona maũndũ maya ũreka nĩ ta maũndũ maku kana nĩ maũndũ ma kawaida. Gĩtũmi kĩa Jesu Kristo rĩu tũgĩthiĩ verse 5, nake Jesu ndahotire kũringa ciama kũu o tiga atĩ nĩaigĩrĩire andũ moko matarĩ aingĩ arĩa marĩ arwaru nao makĩhona. No still ndona maũndũ mega still thĩinĩ waku ũrarega ku accept, kana thĩinĩ waku Jesu Kristo aregire kũnyitwo ũgenire. Angĩ magĩkorwo matirĩ na wĩtĩkio, nĩ kũrĩ arĩa marĩ na ũguũrio wa kũmenya ũyũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ magĩrĩ na ũguũrio wa kũmenya nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩrĩ rĩa Jesu Kristo ũyũ ũkĩte tũnengereirio arĩ ta mũndũ tũngĩmwĩtĩkia tũngĩamũkĩra ũhonio. Na kiugo arĩa mokire harĩ we makĩigĩrĩrwo moko matarĩ o aingĩ nĩ mahonire, na angĩ nĩ mohorirwo nĩ tondũ nĩ metĩkirie Jesu Kristo. Na verse 6 and 7 tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria, nake akĩgega nĩ ũndũ wa ũrĩa magĩte wĩtĩkio. Jesu agĩcoka agĩthiĩ akĩrutanaga itũũra gwa itũũra. Verse 7 tũkĩrĩkĩrĩria, agĩcoka agĩta arutwo arĩa that's another verse tũkorwo tukĩgira, nake akĩgega nĩ ũndũ wa ũrĩa makire atĩa makire wĩtĩkio. Verse 7 agĩcoka agĩta arutwo arĩa 12 akĩmatũma mathiĩ erĩ na akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma thũku. Nĩ tondũ Jesu Kristo niwe wari na ũhoti, because he is the amazing man. Na niwe tũrona niwe twagĩrĩire gũthathaiya because he is so amazing, he is so great, kana niwe ũrĩa wa kũgegania, ũrĩa wĩkaga maũndũ ma kũgegania, ũrĩa wĩkaga maũndũ marĩa matangĩkwo nĩ mũndũ. Tondũ nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩake Jesu Kristo twarĩkĩrĩria na verse 7 atĩ agĩta arutwo ake akĩmahe hinya na ũhoti wa gwĩka atĩa, ndagũthaithana akĩmahe ũhoti wa gũkorwo makiumagara magĩthiĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai, ũhotire wakorirwo nĩ wake, nĩkuo ũhoti wake Jesu Kristo makahota gũthiĩ gwĩka atĩa, kũringa ciama kũrĩa magathiĩ. Na kiugo tũkorwo tũgĩthoma ũhoro wa Jesu Kristo. He is the amazing man. Today is the man that we're gonna worship because he's so amazing. Verse 6 yakorwo ĩgĩtwĩra wega atĩ chapter 6 kwambĩrĩria nginya hau 6 yakorwo ĩgĩtũmenyithia Jesu Kristo agĩcoka na mũciĩ, no andũ arĩa athire kũruta ũhoro wa kiugo kĩa Ngai na nĩgetha kĩmagune na nĩgetha kĩmateithie, nĩgetha gĩkorwo gĩkĩmamũrĩkĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao, nĩ tondũ gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ kana gũtirĩ ũngĩ ũkĩrĩte Jesu Kristo, because Jesus is the name above all other names. Jesus is the man above all other men. Be it the Bible talks of man as man and woman, kama ama she and he. Nikiwa Jesu Kristo, Jesus is the name above any other man, the name above any other woman,
the name above any other king, because he's so amazing. Na nikio kiari gitumi giake gukorwo Jesu Kristo agicoka na mucii agithiginya kuria in the synagogue nigetha amaruti uhoro wa ma, ni tondu ni makoragwo magithi in the synagogue magakorwo makirutwo uhoro wake wa mathani, makorwo makirutwo uhoro wa the laws, makorwo makirutwo the do's and don't, but no one came to teach them about the true word. Gutiri mundu wari kuo amere uhoro wa ma, ni tondu Jesu Kristo ni we uhoro wa ma, na nikio okire we erute igongona oke kuri ithwe nigetha tumuone kumuona tugwiki ne twagirire gukorwo tukigia na another revelation, tukigia no horo wa gukorwo ni aratuthomithia thĩinĩ witũ nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ. He is above every man, he is above everything, he is above anything else we can be taught. Nĩ tondũ maũndũ mangĩ turerwo the do's and don't, turabatara Jesu Kristo, the name above other names, nigetha rikorwo nĩrĩo rĩratũthamakĩra thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ itũ. Nĩ tondũ the do's, mwĩrĩ ũyũ ndũkũhota gũkorwo tegwĩka the do's iria turerwo. Mwĩrĩ ũyũ meciria maguo ndũgũkorwo ũkĩhota kwĩgirĩrĩria, maitho maya matikuhota gukorwo makĩgirĩrĩria tutari na Jesu Kristo ũrĩa ũhoro ũrĩa wa ma, na niwe the name above other names. Nĩ tondũ we are going on to get the certification only from Jesus Christ, na nikio acokire thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩao nĩ tondũ andũ nĩ manyotagĩra kiugo kĩa Ngai. Nĩ tondũ ona thutha wa kũingĩra in the synagogue gũtirĩ andũ mathire gwĩka atĩa orotiga kuria Jesu Kristo atumire arutwo arĩ kuria ari thĩinĩ wa in the synagogue kware na andũ. That means people were thirsting for this Jesus, people were thirsting for this word, but they were not matiamukagira kiugo kiria kiama. Na nikio Jesu Kristo Maandĩko matwĩra that when he left and went back agikorwo uri muthenya wa thabato kiugo andũ nĩ mathiĩte kĩgongona-inĩ, andũ nĩ mathiĩte in the temple nĩ tondũ nĩ mendaga kũmenya ũhoro ũrĩa wa ma, na nĩ marutagwo na maybe at times magakorwo kiugo gĩkĩ gĩtiramathamakĩra makarutwo the do's and don't. No mũndũ agĩkinya harĩa mũrango-inĩ maitho make magakorwo nĩmo maramũthamakĩra, mwĩrĩ wake ũgakorwo nĩguo ũramũthamakĩra, mehia magakorwo nĩmo marathamakĩra mũndũ, magakorwo matirĩ na Jesu Kristo uhoro ũrĩa wa ma. Na nĩ ũcio ona thutha wa gũka makĩrega kũmwamũkĩra, makĩambia kũrania ciũria handũ ha kũmwĩrongereria kana kũmũrora maitho-inĩ kana kũroria maitho mao na kũrĩ we kana kũrora kana take their whole attention unto Jesus, magĩkorwo magĩconcentrate on where this man comes from, magĩkorwo magĩconcentrate on where kuria mũndũ ũyũ aciarĩirwo. Na noguo mũcukanio na matuko tũrĩ, noguo tũiyaga maitho ũkire kanitha-inĩ kana ũthire kĩgongona-inĩ, ona kana ũthire keheri-inĩ gwaku mũciĩ, ona kana ũthire handũ in a power room gũthiĩ maybe ũrĩ na ibataro okorwo nĩ mwĩrĩ waku kana okorwo nĩ mũndũ wanyu kana okorwo nĩ kĩndũ mũciĩ waku ũrenda ũgarũrĩrwo kana nĩ ciana ciaku ũrenda ũgarũrĩrwo, mũcukani nake agakũiya maitho harĩa wathiĩ kũrũgama kĩgongona-inĩ ũkambia kwĩyũria atĩrĩrĩ, kĩgongona gĩkĩ gĩtariĩ atĩa, gũkũ gũtariĩ atĩa, ndungata ĩno ĩkĩrĩte atĩa. Mũcukani agakũiya maitho nigetha nduga concentrate on the word. Nĩ tondũ ũtũũria these people arĩa mamũĩ mũcukania kĩmaiya maitho kwambia kũmonithia kana kamwana gaciarĩirwo kũna, ũyũ nĩ brother ya ng'ania, ũyũ brother mwarĩ wa nyina nĩ tũmũĩ, akĩmaiya maitho makĩkorwo matirĩ na wĩtĩkio thĩinĩ wao, na nĩkĩo matahotire kũmũkĩra Kristo Jesu. Nĩ tondũ arĩa mamũkĩrire nĩ mamũkĩrire ũhonio, nĩ mamũkĩrire kĩndũ gĩa bata. And it's upon us as true worshippers, this man Jesus is so amazing, because when we kiria giothe turabatara, when we ogihonia no itu otoria mari in the synagogue, aria mari na wĩtĩkio na aria metikirire kuigwa kuma kũrĩ we nĩ mamũkĩrire kĩndũ gĩa bata, nĩ mamũkĩrire ũhonio, na they were set free aria mamũkĩrire Jesu Kristo, because he's the amazing man. Kiugo rĩ ndũgakorwo tarĩ mararega kwamũkĩra kiugo gĩake, nĩ tondũ Jesu Kristo nĩwe tũrabatara athamakĩre meciria maitũ, athamakĩre mehia nĩgetha matigakorwo marĩ nĩmo maratũthamakĩre kana nĩmo maratũtwarithĩrĩria kana nĩmo maratuonithia njĩra. Ĩtĩkĩra Jesu Kristo atuĩke wa gũgũthamakĩra. So
so let Jesus reign in your life. Itikira guthamakire, ndugetikire kuywo maitho ni tundu tunini kana ni kanyamu kanini kuyuria atiriri uyu nake no. Listen to the word of God. Thikiriria kiugo giake ni tondu muthenya uyu ni Ngai watumite ogie na ihinda tariri ne menyete Theophilus TV ni gakorwo kuo na gakorwo akimenya kiugo giake tugakorwo tukiriria uhoro wake akirega kwamukirwo itura-ini riake no ni gugakorwo ari makamwamukira ni ari ginya matagakorwo maneanite meciria mona kuri kundu kungi na magakorwo concentrate on the word that is spoken out. Kiugo kiria gikario nikyo mundu akenyitira nenyitira kiu nikyo gikamuteithia thini wa muturire-ini wake nikyo gikamumenyithia horo how Jesus is, how great he is. Ni tondu wetikire kiugo gikuthamakire ni hori giaga no guorio warire wathoma kiugo kia Ngai gigakuhio guorio uria wama. So let him take over your situation. Tiga gweterera ati thini wondu-ini waku kana thini wa muturire-ini waku ri undu uria uragerera ri ati no nginya utware kundu kana no nginya warie na ng'ania mahinda mau urateanga kana mahinda mau uraitanga ri ndwitikire Jesu Kristo take over your situation. Ni tondu riria uretikira situation iyo twike ya gukunenehera guthi kwaria na ng'ania kana na ng'ania ri ni gukorwo ndurahe Jesus Christ the opportunity akorwo akirein thini wa situation yaku. Ni tondu arein athamakiro horo cio ni gukorwa kuhotaneire ni gukorwa gucindaneire thini wa horo-ini ucio kana thini wa ndu-ini ucio ungikorwo ukigerera because Jesus is so amazing. He's beyond uria metanitio now. He's beyond brother Shaki. He's beyond kuria aumite ni makiria ya muru wa carpenter. If you know what Jesus can do, ogikorwa ya ni mamenyete uria Jesu Kristo agimekira okorwo ni mamenyete we no matigiagire na ihinda ria kumumua na ku thini wa synagogue matigiire mahinda ma kumumua na kana kwariri kumwaririria na magiigire witikio wao na kuriwe ni tondu niwe marafatara oro na ithu muthenya wa mothe we need this amazing Jesus uria ungika ti undu mwetu ona ti maundu meri no uria ungituhonia na honia iria tutangihota kwigwatira indo cia guku thi twihonie nayo uria ungitunyotora na kiugo kiria giake kiama ati tutigucokerera hau ringi ni tondu riria atuhunia na kiugo giake turithiaga Maandĩko-ini make tugathoma kiugo giake no matter the situation, no matter the season, no matter the phase of life iria turi thini wa muturire-ini witu ri turithomaga kiugo giake gigatunyotora turithomaga kiugo giake gigatuhe thayu. He's so amazing, he's so great. Jesu ni Jesu wa kugegania ni tondu gutire take na gutikana korwo take ona ngikorwo ni monire araciarirwo na haria ri ona ngikorwo ni monire ario ao ri he is beyond ni makiria wa kuria ciaririo ni makiria wa muru wa ng'ania ni tondu Jesu Kristo niwe uri no honokio witu. Jesu Kristo niwe uri na thayo witu. Jesu Kristo niwe hinya witu. Jesu Kristo niwe uri na kiria tutangihio ni mundu. Jesu Kristo niwe wina mathomo maitu ni tondu tigukorwo tuthiaga mathukuru-ini nigetha twigwatire ma degrees nigetha twigwatire maratathi mau tuyone ni twamenya muno. We need Jesus in each and every situation. Ni tondu rio rathomithio horo cio wa gukorwo ni uranyita undu ucio ri tigukorwo ni waciarirwo kundu kuna. It's not about your lineage akorwo waciarirwo kuri andu ogi muno but it's about Jesus. Ni tondu niwe utumaga tugie no hoto wa kunyita maundu niwe utumaga tugie no menyo wa kumenya maundu because it's all about him because it's beyond. I see Jesus not in only one way. Ni tondu ana wa Panueli athire kigongona-ini nigetha Ngai amuhererie ruo rurira wa gutigwo ni muthuriwe na thutha wa kwehererio ruo ri agetigira Ngai agiikara kigongona-ini akienda kumumenya makiria. Ngai witu arotuteithia because God is beyond. He is beyond kweheria maithori maria wanaita ni undu wa ruo wanaigwa ni gutigwo ni mundu ona kana ni kugerio ruo-ini ni mundu. He is beyond kweheria ruo rou ni tondu amweheriria ruo ri ni atwikire wa kumenya we niwe mukori wa kirindi we niwe muhonokia wa kirindi arokorwo twamenya Jesus Christ is beyond gukorwa ciarirwo kuria ciarirwo. Jesus Christ is beyond gukorwo niwe uhete muoyo ni tondu niwe uturaga tene na tene owe wikaire gite-ini kia unene owe gaturume ka Ngai aturaga kumagio ni araika ngiri na ngiri 10
kumagio nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ? Because he's beyond ũrĩa ndĩmũmenyete, na rũkorwo twerirĩria kũmũmenya makĩria, eguũrie kũrĩ ithuĩ, na nĩgetha tũmũthathaiye o ta ũrĩa angĩkenio nĩ ithuĩ, no ti ithuĩ ũrĩa tũngĩigua atĩ nĩ twamũmenya na nĩ twahota kũmũthathaiya ũrĩa twaigua kwagĩrĩire. Ũguo tiguo kwagĩrĩire, nĩ tondũ oro mũthenya Ngai nĩ eguũragia kũrĩ ithuĩ, oro hĩndĩ ciothe ũkorwo nĩ twakeithĩrio mũthenya, nĩ Ngai ũreguũria kũrĩ ithuĩ gũtũmenyithia atĩ he is beyond nduma, he is beyond even this light, he is beyond gũkorwo atũhete nguo cia kwĩhumba ona kana maĩ ma kũnyua. Ngoro citũ ciromwerekera, wĩtĩkio witũ ũrokorwo oro kũrĩ we, nĩ tondũ it's a challenge to us. Tũtigakorwo tũgĩthikĩrĩria ũrĩa ũraria, no tũthikagĩrĩrie kiugo gĩake, nĩ tondũ nĩwe waneanire kiugo gĩkĩ oro kuma Genesis oro nginya Revelation, na nĩwe kiugo gĩkĩ narĩ na gĩtũmi, na nĩ harĩ na gĩtũmi kiugo gĩake gĩkĩandĩkwo na agĩtwandĩkĩra nĩgetha tũthomage kiugo gĩkĩ kĩama, nĩ tondũ nĩwe kiugo na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma. Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arothiĩ na mbere na kwĩguũria kũrĩ ithuĩ, na nĩgetha tũmũthathaiye o ta ũrĩa angĩkenio nĩ ithuĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ, may you accept Jesus, ũrwetĩkĩra Jesu Kristo, and ũromuona arĩ makĩria wa ũrĩa mamuonete. He's not just a son of carpenter, he's not just a brother to someone, but he's Jesus, the name beyond other names, the name above other names, the man beyond other men, other kings. He's greater. Our satisfaction niwe ũtũhonagia, niwe ũtũihũragia na kĩrĩa gĩothe tũrabatara, nĩ tondũ ti irio citũtũragia, nĩ tondũ ti andũ matũtũragia. Korwo nĩ andũ aitũ matũtũragia, angĩ matigirwo marĩ anini mũno, tũtingĩgĩtũraga, but Jesus nĩwe ũtũtũragia. Ĩtikĩra thamakĩre situation ĩyo yaku, na nĩ egũkũhe ũhotani, because he's so amazing. He's beyond. Nĩ makĩria wa ũrĩa tũngĩona, nĩ makĩria wa ũrĩa twanaigua, nĩ makĩria ya ũrĩa twanerwo. Ihinda ritũ na ithuĩ tũthame kiugo gĩake, twĩtĩkĩre, to meditate on his word, na nĩgetha nake athiĩ na mbere na kwĩguũria kũrĩ ithuĩ, na nĩgetha tũmũthathaiye ta ũrĩa angĩkenio nĩ ithuĩ, nĩ tondũ we nĩ wa ma na nĩ atwendete na nĩ atũrũmbũyagia. Hatuna mwingine tunaweza abudu, hatuna mwingine tunaweza tukuza, hatuna mwingine tunaweza inulia mikono yetu tumwambie wewe wastahili isipokuwa ni yeye. Ewe Mungu, tunakutukuza, tunakuabudu, tunakutukuza na tunakuinua, kwa maana wewe ni mwema. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu Baba yangu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Indeed, hakuna kama yeye. Ate gutire Ngai ũngĩ, gutire muthamaki take, na gutikana korwo atake. Rĩtwa rĩake rĩrwo na tene. Ngũhoya tũthiĩ na mbere na kũmũthathaiya na nyĩmbo cia gũthathaiya, na ngĩcokereria tũthiĩ na mbere na kũmũthathaiya na njĩra ya mahoya. Gutire ona ige
ũnjehererie ruo. Ngai wa maithe Weheragia ruo, ngarutũrũra ruothe, akwĩhokera kwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa, ũtigwe ngĩgũthaitha, ngĩitũrũra harĩ we, we mwene ngoro yakwa. Wĩhitho wakwa mũrũmu, ndagũthaitha we Ngai wakwa, thondekera ngoro ĩno. Ngai wa Weheragia ruo, ngarutũrũra ruothe, ngoro-inĩ kwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ũnjehererie ruo. nĩnjũĩ nĩũhotaga Weheragia ruo, nĩnama nĩũĩ ngarutũrũra ruothe, ndakwĩhokera kwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruothe ũnjehererie ruo. Kiugo gĩaku kĩroiga, gĩthuthuragia ngoro, ũkahithũria meciria, tondũ ndũngĩhithĩka. Na niĩ Ngai mũnyũmbi, ndakũnengera ngoro, ĩiyũirwo nĩ maruo, ũinamũre ngoro ĩno. mwĩhokeku Weheragia ruo, Ngai mwĩhokeku ngarutũrũra ruothe, kwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. mũtũũrĩre-inĩ wakwa Weheragia ruo, njũĩ nĩũhotaga ngarutũrũra ruothe, kwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. nĩma we nĩũhotaga wewe tha nyingĩ Ngai ndakwĩhokera ngoro yakwa njehererie ruo. Ngoro ĩno yakwa Ngai, hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩ na ruo, indaga ndĩthikĩire, ngoro ĩtarĩ na thayũ. Mũcayo nĩ njayaga, maithori nĩ njitaga, mũrĩithi wa ngoro ĩno, nĩehererie maruo. El Shaddai, Weheragia ruo, Ebenezer, ngarutũrũra ruothe, kwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. igwa ihoya rĩakwa Weheragia
we mohihinyi we mothondeki we mombi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte ndĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mombi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda we mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mombi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩguonete nĩũhihinyĩte ũgathondeka nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda nĩũndurĩte ũgathondeka Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya gĩtwa Paulo Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mombi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Sela Malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtwa mũthamaki Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mombi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mombi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda tugagutia Ngai na
gukubararia ruci-ini rwa muthe ni tondu niwe ututuraga no gatutua uria tu ukwenda ni tondu witagwo Ngai. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rirotugira, niwe twathathaiya ruci-ini rwa muthe. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, Ngai Ithe wa Mwathani witu Jesu Kristo, ni twagutia na twagukumia. O we wombire thi no na we wombire iguru, we wombire kuria kuriku muno, na gutari mundu wa guteithagiriria Ngai, ni tondu we wiki niwe wĩirwo ni ugi na wĩirwo ni uhoti wothe. Ritwa riaku ni Ngai uri kuo no gutura mindi na mindi. Muthamaki wa thamaki, we niwe Ngai mwega, na we niwe wagiriire kugocwo, we niwe wagiriire gukumio ro kiambiriria Ngai. Ni tondu niwe utumaga indo ciothe cikorwo kuo Ngai. Meciria mega na indo njega Ngai niwe uheaga andu aku gaturume. Ona riria maundu matarathie wega kana marathie wega Ngai, niwe utumaga makorwo kuo. Niwe tukuinamirira na tugoce Ngai, ni tondu witagwo Ngai. O we utoragio kiuria, wikaga maundu mothe kwa wega waku gaturume, na wikaga maundu mothe kwa wega wa andu aku, ni tondu witagwo Ngai. Riria riua riakanite gaturume ka uthingu, ni kuri hindi mbura ikoragwo yurite muno na mundu agakiuria riua rigakana ri. No Ngai maundu mothe wikaga kwa wega Ngai. We uragia mbura na we umenyaga matata ma mbura Ngai. We umenyaga muigana wa mbura ri ukurie kinye kuria tiri-ini, naguo tiri ukiigire uigo wayo. We niwe Ngai we, na niwe twainamirira na niwe twagoca gaturume ka uthingu. Na riria riua rikwara gaturume rikomia muigana nginya uriku wa tiri kuria gaturume thiri, niwe twagoca na niwe twatia, ni tondu niwe umenyaga githimi kia riua riria turabatara. Niwe umenyaga githimi kia riua ria ruci-ini thaa mugwanja na gugithie gutukithia, ni tondu witagwo Ngai. Niwe twagoca na niwe twainamirira ruci-ini rwa muthe. Muthamaki wa thamaki, o we watamburukirie itu Ngai. Maandĩko matwiraga no tatamburukia wa kiandaru wa gaturume riria watamburukagia itu Ngai. Niwe wi mutukanio Ngai, ona niwe wi kiria wahuthirire Ngai gukorwo githondeka itu. Ni twagutia na twakuinamirira Ngai mwene hinya wothe. Itu riri rithiaga, itu riri tuonaga rikiumagara, itu riri tuonaga nginya githiururuka, itu riri tuonaga nginya ria marangi mwanya mwanya. Ngai maya ni mawiko maku, no niguo wikaga. Ni tondu ni wahuthirire itu kumagaria wana wa Israeli. Ngai ni wahuthirire utheri ona kumagaria wana wa Israeli. Ni tondu witagwo Ngai, na gutire kindu tangihuthira gaturume wirehe goci. Ni twagutia na twakuinamirira na twakwenyihiria muno, ni tondu we niwe Ngai. We wiki niwe ugutura matuko mothe, ni tondu kiambiriria giaku gitikire mutari, orona gatagati gakwe na kirikiro giaku Ngai gutikire mutari. Ni tondu mundu wa mugerekanirie ati matuko make ni magereke, mundu kamugerekanie na meri ya miti iria thiaga kwenyitirira kuria tiri-ini, muti ugakorwo ni watemwo. O hindi no meri irathie kwenyitirira kuria tiri-ini, muti ugakorwo ni warengwo, ni tondu witagwo Ngai. Namo matuko ma mundu no manini, matuko ma mundu no magereke. Ona tugithie gukumenya hanini Ngai, tugithie gitena-ini giki kumenya ati wewe Ngai mutukuria, guthie kumenya we Ngai mutuhei, guthie kumenya we Ngai uturoraga, Ngai ukiguria kuri ithuĩ no ndungi urogocwo no roturotekete. Ni tondu thio waku koragwo twerekeire mahinda mari mothe, na nikio tugiaga no gurio wa gukumenya muthenya na ihinda na riria ringi, na maundu mothe matuhanikagira miturire-ini itu Ngai, nigetha tugie na ihinda ria tukua gukumenya, nigetha tugie na ihinda gaturume ka uthingu gakumenya ati we witagwo Ngai na ritwa riaku ni Ngai, na nigetha witongorerie ciana cia Israeli, na nigetha mathie magakirire we kuria iria-ini ri gaturume wari na gitumi, na nigetha Jehova Ngai unene waku onekane, na nigetha marogutambura ati Ngai we wi hinya, we ugayukanagia mai Ngai, ni tondu niwe wamathondekeire njira nyumu gatagati-ini ka iria iriku, gatagati-ini ka muiyuro wa mai. Ni tondu witagwo Ngai, na tigetha magie na guoya, tiguo mone maundu tu ma kugegania, but they may see that you are mighty God, that you are all powerful. Ngai uria wiiru ni hinya no hoti, ni tondu niwe wama. Na thengio ruci-ini rwa muthe gaturume ka uthingu, ni tondu niwe watwaririe thiini wa Maandĩko 6 na watumenyithia Jesu Kristo ni athire kurutana kigongona-ini, na kuo kigongona-ini giaku in the synagogue there were people, because people thirst for you. Andu ni mendaga gukumenya,
Inya andu ni magutite ni menda gugutia makiria ni tondu ni byoria wa ma Jesu mwega no ni wagirire ni kuri grupu ya marire gukwamukira thiini wa itura-ini riaku Jesu mwega no ni tondu we uri hinya na ni uri hoti na ni tondu we ni byoria wa kugegania gutiagirire ria mari na witikio thiini wa retwa riaku na ria magwitikirie Kristo Jesu wa maigirira tumoko maku no kwamukira mwamukira gohonio wa maigirira moko maku Kristo Jesu no kwamukira mwamukira gakuohorwo ni tondu uri hinya na ni uri hoti Ngai ni twagutia na twakwambararia. You are not a son of a carpenter, you are not a brother of someone, you are greater than what you may think of. You are greater ni tondu uri makiria wori andu itura ria Jesu Kristo mamwamukirire ona kana uria mamwiciririe we makiria woguo Ngai ni ndagutia ruci-ini rwa mothe ni tondu we makiria woria tukumenyete we makiria woria tuhonetie ndwari we makiria woria turuhiriire bara we makiria woria ikarite hamwe na ithu mieke hitukite Ngai no tuge ni tukuonete ni tukuhutetie no we makiria yoguo because you are Jehovah uria turaga tene na tene miaka na miaka matuko na matuko maige ni tondu we ni uria wama Ngai matuko maito na mahinda maitore mau mahitukite tugagucokeria ngatho no kwa ihinda riri tukwenda guthi na mbere na gukumathia makiria ni tondu we ni uhoro uria wama no uhoro uria uraria uhoro waguo thiini wa Johana 4 that ihinda nirio riri tuthathaiye kiria turamenya na ni tondu we makiria woria tugukumenya we makiria woria tukumenyete Ngai ni we tukwenda guthathaiya na ngoro citu ciothe meciria maito gaturume ni tondu ni tukuonete gaturume ni we utumaga twarahoke ruci-ini ni we wikiraga maguru maito hinya Ngai ni we ututuragia Ngai ni we utuigaga ati besha ona ti ndo iria twanatigirwo ni aciari ona ti musahado uria uheanagwo ni thirikari Ngai ni we ututuragia ni tondu muoyo na gikuo cie moko-ini maku ni tondu niwe watumbirio kuma kiambiriria ni tondu niwe utumenyereire kuma tuciarwo Ngai aria matuciarire mbegu ino ituri niwe wamenyereirie aciari aitu kimamenyerera maria thaini a coco kuria maumire Ngai we niwe oi the generation ire maumire thiini wayo ni tondu niwe wakoretwo tumenyereire Ngai oro kuma kiambiriria ni tondu turi aku na turi ciana ciaku turi ng'ondu cia rũru rwaku Ngai we watumbire na we tuigite uri na gitumi niwe twathathaiya in this situation Ngai thiini wa haria turi in this phase of life in this place Abba Father kuria guothe tungikorwo turi Ngai reke tugutambure aturi wama reke tugutambure we niwe Jesu reke tugutambure we niwe muthamaki uria munene reke tugutambure ati we wiki niwe wagiriire ni tondu indeed you are the one who is worthy ni tondu indeed we wiki Ngai niwe wagiriire muthamaki ni tondu niwe wambirwo mutharabai-ini ni tondu we warutirwo rigongona ria ma ni tondu niwe warutirwo rigongona ria muthia na nigetha uria wothe whoever believes in you uria wothe ugetikia ritwa riaku Kristo ni akahonokio Ngai ni twagutia Kristo mwega kiugo giki kirokinyira ndungata ciaku kirokinyira kuria guothe Ngai turaiguika kiugo giaku kiroiguika Murungu uri tha kiugo giaku kiragia na hinya kirokinya na hinya na mururumo ni tondu kiugo giaku ni kiri hinya na nigetha githamakire aria othe maratwamukira kimacinjie meciria ni tondu tithwe ti ngari iria tungiumagara nacio ati macini iria tungiumagara nacio cingituma kiugo giaku kiiguike no ni hinya wa kiugo giaku Ngai gikinyagira andu aku gigathamakira mehia gikamathamakira Ngai ukamatoraniria na magetikia kiugo giaku ni tondu ni kiama na ni tondu ni kiri hinya ni tondu aria mari thiini wa itura-ini ria Jesu Kristo ri ni ukorwo mathamakagirwo ni muru wa bundi ri korwo mathamakagirwo ni muru wona ri kiugo gitingia maheirio hoti gitiri no hoti wa kumathamakira no ni tondu ni kiugo giaku muru wa Ngai no ni tondu ni kiugo kia Jesu Kristo kiria kiri hinya nikio kithamakagira andu aku nikio gituthamakagira Kristo Jesu na nikio gituheaga thayo ni tondu nikio thayo your word is
peace, because it is peace. We worship you this morning, Abba Father. Nitondo newe hororia wama. When newe hororia Jesu Kristo. Na newe Jesu Kristo murwa gayo uri goromono. Owe wikaire gitaini kia unene. Owe wikaire gukoinu kore kwa gai mwene hinya wothe. Owe oratha makoti tumutheru. Ogatha makori iguru matuine. No gatha makira gukothe. Kiugo giaku kiri hinya na kiri ohoti. Nitondo we wikaire gitaini kia unene re. Newe otha makagira furori wothe. Ogatha makira ituri ciothe ciothe. Nitondo kiugo giaku Ngai gitingĩiganĩra tu thĩinĩ wa mũndũ ũmwe tu. Kiugo giaku Ngai kĩrĩ hinya mũno. I cannot even hold this word. Nitondo kiugo gĩkĩ kĩ hinya na kĩohoti. Nitondo kiugo gĩkĩ kĩihũirwo nĩ ũritũ. Nitondo kiugo gĩkĩ kĩrĩ na hinya mũno. Nitondo kiugo gĩkĩ Ngai nĩkĩo gĩtũtũragia. Kiugo gĩkĩ nĩkĩo gĩtũragia andũ othe. Kiugo gĩkĩ kĩiganagĩra thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Kiugo gĩkĩ kĩiganagĩra thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wothe. Kiugo gĩkĩ gĩthamakagĩra nginya mĩmera. Gĩthamakagĩra nginya itu. Gĩgathamaka nginya kũrĩa rĩera-inĩ. Gĩthamakĩra nyoni cia rĩera-inĩ. Orona nyamũ cia maĩ-inĩ. Kũrĩa kũriku mũno kũrĩa mũndũ atangĩrika. Acihe gĩa kũrĩa kana cie gĩa kũnyua. Ngai nĩwe ũkinyagia hinya waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku. Nĩ tondũ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. We nĩwe twainamĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. We nĩwe twagoca nĩ tondũ ũrĩ wa ma. Na kwa maana wewe ni Mungu mkuu. Na hakutakuwa mwingine kama wewe. Gũtiga hakorwo na gũtikagĩa tawe. Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Ngai ũrĩa watũmire mũndũ akorwo kuo. Ngai ũrĩa watũmire mĩmera ĩkorwo kuo. Ngai ũrĩa wombire irĩma iria ndaya. Ũgĩtũma tĩri ũkorwo kuo. Ũgĩtũma gatũrũme ũkĩrathima mũndũ. Nĩwe twatĩĩa na nĩwe twainamĩrĩra. Na nĩwe twagoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. We ũrĩ mothe. Ũrĩ makĩria wa ũrĩa tũngĩciria. Ona ũrĩa tũngĩona. Nĩ tondũ ũrĩ Ngai wa ma. Nĩ tondũ thĩinĩ wa gũtũrehera ũtheri Ngai rĩ. Nĩ harĩ na ũtheri ũngĩ ũrenda tuone. Nĩ tondũ Kristo we nĩwe ũtheri ũrĩa wa ma. Ũtheri ũrĩa ũtũthamakagĩra rĩrĩa kũrĩ nduma. Ũtheri ũrĩa ũtũthamakagĩra rĩrĩa gũtumanĩte. We nĩwe ũtheri witũ rĩrĩa twĩ nduma-inĩ. Rĩrĩa meciria maitũ mangĩona ka tũkinyĩte mũthia. Jesu Kristo nĩwe ũtheri witũ. Rĩrĩa tũngĩona ta tũhotekereire. Ngai nĩwe ũtheri ũrĩa wa ma. Nĩ twagũtĩĩa na twakũinamĩrĩra. Na twakũgoca nĩ tondũ we nĩwe mwega. Na nĩ tondũ gũtirĩ na gũtikanakorwo tawe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotĩĩka rĩu ona tene na tene. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra rĩu ona tene na tene. Nĩ tondũ ũrĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai mwene hinya wothe, ũtatũ mũtheru nĩwe twainamĩrĩra. O ta ũrĩa athuri arĩa 24 matũũraga magũrũ-inĩ maku gatũrũme, makĩinaga mũtheru mũtheru mũno nĩwe. Matumũrĩte tũnua twao manĩrĩire. Wa gũtĩĩo na wa gũkumio nĩwe. Nĩ tondũ ũrĩ mũtheru Ngai, na nĩ tondũ ũrĩ mũthingu. Ũtheru waku na ũhoti waku Ngai, na ũthingu waku Ngai ndũingĩgerekanio na kĩndũ ona kĩ. Because it's your character, Abba Father, to be holy. Are ruci-ini Ngai, are hwa-ini gatũrũme, ũrĩ mũtheru Ngai, ũrĩ wagĩrĩire hingo ciothe. Nĩ tondũ nĩwe Ngai. Rĩĩtwa rĩaku nĩ Ngai. Werire Musa, I am whom I am. Gũtirĩ taitũ cingĩ Ngai wĩcaragĩrĩria nacio. Nĩ tondũ nĩwe kĩambĩrĩria. Nĩwe Ngai ũrĩa warĩ kuo. Na nĩwe ũrĩ kuo na nĩwe ũgũtũũra tene na tene. Nĩ tondũ nĩwe. You are a forever good God. You are Yahweh. You are Jehovah. You are who you are. I am whom I am. Because you are God. You are Jehovah. You are mighty. We worship you, Redeemer. We respect you, King of Kings. Nĩ tondũ we mũthamaki wa thamaki othe. Nĩ tondũ nĩwe ũtũũraga ũrĩ mũthamaki. Ngai nĩwe ũtũũraga wĩkĩrĩte ngũbia yaku ya ũthamaki. Gũtirĩ mũndũ ũgayanaga nake ũthamaki waku. Gũtirĩ mũndũ ũgayanaga nake Ngai ngũbia yaku ya ũthamaki. Nĩ tondũ we nĩwe mũthamaki wa ma. We waigĩrĩirwo ngũbia ya mĩigua Kristo Jesu. Nĩwe twainamĩrĩra. Nĩ tondũ ngũbia ĩno ya mĩigua gũtirĩ mwagayanire nake. Gũtirĩ mwagayanire nake ruo rwaku. Kristo Jesu nĩ wagereire ruo nĩ ũndũ witũ nĩgetha tũgatũũrania nĩgetha tũhonokio. Nĩ twakũinamĩrĩra Jesu, we ũtwendete na wenda wa magegania. You are our Father. We ũtwendete na ũtũrũmbũyagia. Nĩ tondũ nĩ kwa wenda waku Ngai watũmire mũrũguo
tukwire nigetha tugurwo na thakora wa thakame ngakuinamerera na ngagutia ngakugoca na ngakwenda muno because you are good father gutire na gutikana korwo tawe muthamaki wa thamaki we uri mwega no uri mwihokeku no gutura tene na tene ni tondu ni wega turume na ni wega turume kauthingu awe ogocagwo na we oturaga wainamagĩrĩrwo Ngai ithe nowe tukwenda kuinira na nowe tukwenda kugoca na nowe tukwenda kwambararia ni tondu uri mwega riwona tene na tene uroteka Ngai ithe Ngai mũriũ Ngai ithe Ngai mũriũ Ngai mwene hinya wothe owe oturaga tene na tene tutiri ũngĩ tũngĩgoca tutiri ũngĩ tũngĩra nĩ agĩrĩire ni tondu niwe watukinyaniria ihinda rĩrĩ mathaa maya ni tondu mahinda na mathaa ciothe ni ciaku Ngai miaka na matuko ni ciaku Ngai niwe otumaga igie gaturume na niwe watumire igie ni tondu uri Ngai urogocwo no urotugira muno Ngai we wikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene owe mũrũ wa Ngai ũrĩa wambararĩte muno niwe ndatia na niwe ndagoca ndagũthathaiya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru amen and amen and amen. Thank you. Wathani wakwa
JOHANA 4:23 ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa Jehova Ngai aracaria arĩa marĩ mũhoyaga nama na roho. Nĩkĩo niĩ wa ngui wa kahwaĩ tũnyitanagĩra tabarĩra-inĩ ya Ndia-ini Ndiku cia gũthathaiya Ngai, tũkamũthathaiya na nyĩmbo cia gũthathaiya kiugo kĩa Ngai na roho, tũgathoma maingĩ megiĩ gũthathaiya nama na roho, kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya. Thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Right, muthenya wa Jumatatu ruciandĩte thaa 5 na ndagĩka 33 thaa thita ndĩgĩtigĩtie ora ndagĩka 7 nĩ ngatho yo thiĩte na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, na tũthiĩte na mbere kũmũririkania gatano gokĩte, nĩ tũgakorwo na kesha kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Githurai 44 oro kwambĩrĩria thaa cigana, thinacara cia hwa-ini oro nginya thinacara cia ruci-ini. Karibuni sana na no tũthiĩte na mbere gukorwo turi matuko-ini 41 makwĩhinga kũrĩa na kũnyua nĩgetha tũgĩe na ihinda la ngwatanĩro na Ngai witũ. Naguo na mũthenya wa gatano nĩguo tũgakorwo tũkĩrekereria fasting, nĩkĩo tũgakorwo tũrĩ na kesha ya kũhingũra ĩtagwo breaking fasting, na tũgakorwo na ũtukũ wa kũmathia Ngai, ũtukũ wa gũthathaiya Ngai, ũtukũ wa kũgoca Ngai. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre hamwe na ithuĩ, na ũgĩkorwo ndũnahota kwĩhinga matukũ 41 o ũrehingĩra mũthenya ũmwe na kana wiki ĩmwe kana thikũ cigana rĩ, karibu sana tukagĩa na ihinda ũtukũ wa kũmathia Ngai, nĩ tondũ sacrifice te nginya ũtukũ waku. Ngai nĩwe ũheaga mũndũ matukũ mothe, na we ũkakorwo uneanĩte mũthenya ũyũ wa ũtukũ mathaa 12, o torĩ ũkoragwo mathaa 12 ũgathiĩ kũmathia, ũgathiĩ biacara-inĩ ciaku, ũgathiĩ maũndũ-inĩ marĩa maingĩ maku mothe rĩ, ona ũtukũ ũcio wa gatano no ũkorwo ũkĩkatea ũkĩũneana na kũrĩ Ngai, ũgoka tũkorwo still tũkĩmathia ũthiũ wake, because God is beyond on ũrĩa ndĩmũmenyete mũthenya wa ũmũthĩ, na ũguo ngwenda gũthiĩ na mbere kũmũmenya makĩria. Alright, ngũkĩhoka Nĩtũkũgĩa karĩko tũgacemania mũthenya wa gatano Theophilus Church mwena wa Githurai 44. Ikiro harĩa Githurai 44 ũigagĩrwo hau hetagwo Sokoni stage. Alright, nĩ ngatho nĩ rĩa tũcemanirie na mũthenya wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra thĩinĩ wa mahoya maitũ ma oro mweri. Alright, kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda gũtambũra ciothe makorwo makĩnyitanĩra na nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ngakĩona maitho nĩ maingĩ viewing, arĩa maranyamũkĩra mĩnere ya nenda-inĩ, arĩa maranyamũkĩra thĩinĩ wa screen nĩ cianyu, asanteni sana. Nyuma korwo mũgĩikia ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra 0750237982. Asante na arĩa mariganĩirwo nĩ ngatho yo aranyamũkĩra thĩinĩ wa screen nĩ yaku. Asante. Ngĩkiona mũndũ wa mbere arĩa wakorwo ũkĩkĩnjĩra we tuned in, tagwo Teresa Jones. Asante sana, we tuned mũno ũgakĩnjĩra we present, nĩ ngatho. Haya ũkĩte na full force. Asante sana Teresa Jones, na karibu sana. Ndĩkarĩtwa rĩu nĩ taigeni producer waka nĩ akũnjĩra. Alright, karibu sana Teresa Jones. Atũthiĩ na mbere na gũthathaiya. Grace wa Mwangi ũgakĩnjĩra we in. Asante sana. Mary Size, asante sana, we present. Sam Kush all the way from Nakuru, asante sana for tuning in. Win Claire, amen tuned. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Wangui and Theophilus family tugakiuga amen. Nĩ ngatho Win Claire. Charles Lawanga Ogata, hallelujah, from Nyamira County. Asante sana Charles Lawanga, ndĩkaga ndũmĩrĩri ndĩkana koragwo ekaga copy pasting. Asante sana Charles Lawanga. All right, all the way from Nyamira County. Nĩ ngatho Grace Anna Ugakijira we present muno. Asante, amen. Grace Ann, asante sana. Win Claire, all right. Asante sana, very all right. Aris wa mam ugakijira CBD downtown tune. Na nuorire Aris wa mam gehoka gebreri hadeka mudoka nini muno. Last year wakire my what? My very present who follower. I'm a member wa Ndia-Ini kushia Guthathaiya. No nuorite. Karibu sana Aris wa mama. Tuthi na mbere na gũthathaiya. We are 1 year old. Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya. Kitwaji, asante sana. Akiuga amen. Nĩ ngatho. John Gogi, asante sana. My homemate all the way from Gatondo North. Akoria Gituaba. All right, akiuga good great teachings. Asante sana. Geithia jeshi. Wetagwo jeshi othe ya nduthi. Na Ngai arathime wĩra wa thigino yanyu. Asante sana John Gogi. Alice wa mam. Thank you so much. Hallelujah to God. Kitwaji, asante Alice wa mam. Asante
sana. Amen, amen. Samkush negatho, praise God. Amen, amen. Samkush all the way from Nakuru, asante. Oyo nake agetwo Philomena Twara, asante. Ugakijira we tuned muno. Kuika mam ugakijira we tuned mukuria Gatondo South, gwihoka ni kwega kuria Mahiga Darugo Ward. Asante kuika mam. Alice wa mam, asante sana. I'm back. Ulio mitambo-ini, karibu sana. Nairobi yothe, Nairobi gatagata wakijira kiri mwena ule wa Nairobi town. CBD, asante nukoroni watu amukira. Na ndakorwo ngiona mundu uretwo ndakorogio na mundu uretwo akijira ri mwana wa WhatsApp akijira watching Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya from Gatondo South thakira rwimbo rwa thakame by Samuel Waigajo versus Timo Kamau producer wako akiri mwena wa studio tagwo Jumaina na nekorwo mahinda mama watu itikiria na ngakiona thathite tigete dakika ithatu. Alright, asante sana donatura na donatura tagwo atia namba yaku ni 0748 karikiriria na 912. Thank you so much for tuning in. Ndagikorogia mukira hero Caroline Mutegi, asante sana. Alright, Alright, Caroline, who are getting to ministered to prayers. God bless the Theophilus TV. Caroline from Ruiru, asante sana. Gakiona nwetagwo Caroline Mutegi. Wakiuria head warrior directions ya Theophilus Prayer Center. JATHA-INI. Alright, turamemerekia mwe kuma JATHA-INI Theophilus cha wa HQ. Kanitho yori thini wa mwena wa Maroroi, hakwina Maroroi kana mwena wa Northern Bypass ne farafareria kiumete mwena uria wa Gikuyu Gitaro, mwena uria wa Ndendero wa Gige igakogwo mwena wa Rwaka, mwena wa Runda Githogoro Winsa igakinya kundu gwetagwo Maroroi. After Maroroi niho after town ya Maroroi niguo waika ikuruka wonaga kundu kware kundu kwenjagwo mahiga gwiciro na kyo hetagwo Ngomongo. Kwigo uga wigirwo house stage ni ya Ngomongo ukaigira na gafarafara kau oroharia ginyo gukora kanitha witu wa Theophilus TV uri hakwe na booster iri hawiragia kuonoro hore andu acio andu umira stage ni ya Ngomongo no magukinye ginya kanitha-ini witu wa Theophilus Church na huko nuko tugikoragwo na prayer center kana tukoragwo na prayer power rooms no ho tugagikorwo na boarding house we ogenda guka gukorwo na ihinda ria guthathaiya Ngai, gukorwo na ihinda ria gwikate ria kuhoya. Karibu sana to muthenya ono tuko feel so much welcome na toyo kanitha ria tukoragwo nayo turina Theophilus Githurai 44 turina under resident pastor etago Pastor Monica Mariama na Pastor Josephina. Turina Theophilus Church Kawangware 46 resident Pastor Lucy marina Pastor Rebecca. Turina Theophilus Church Joska Kuria Mutaria wa Pastor Caro. Turina Theophilus Church Kuria Kenyatta Road kwa Pastor Cecilia. Turina Theophilus Church Kuria Thika Haria Gatito ado hedagio Bori. Alright, na kuo resident pastor ni Pastor Mine. Hey, I'm confused. Kagwe. Alright, and Pastor Mine. Na kukuria tena Theophilus Church Kagwe ni kure mwana wa Kiabu. Ada minister pastor Mr. and Mrs. Mukuha. Alright. Tuma kutuka dikuria flyover. Tukirina Theophilus Church mwana wa flyover. Under Pastor Rufia. Na tuena Theophilus Church Limuru. Adahu. Amen. Tuene uko Nakuru. Turena Theophilus Nakuru under Pastor Kiai and Pastor Stephen Kiai and Pastor Dan wa Karaja. Alright, and tuna Theophilus Church Mombasa. Amen. And mutogaria kana muthejeri munene wa kanitha uyu etagwo askofu mkuu Bishop John Githire marihamwe na Reverend Rachael wa kuria. Na nigatho we uri mushirika wa kanitha wa Theophilus TV na we ururite kana uthiacerete kundu kuingi ndiri wa mukira kundu kuragwa kakiugo gia uthingu no theru kana uramukira kiugo kiama. Karibu sana kanitha urio kuhireirie wa Theophilus Church. Alright, na we urasharagia television yogia mukira kiugo kia mana kia uthingu. Karibu sana ri muthenya waku wa mbere maybe wakoro kinyitanira hamwe nanie thini wa tafarira na ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai. Karibu sana thini wa Theophilus TV murata wa Ngai. Asante sana ngorogerekereria na Antabi Thiongo from Elbagon. Kaidre nicheze. Alright, orera bairechoge. Alright, negatho waitagwo Antabi all the way from Elbagon. Blagon ni kuna mwana wa Nakuru, I hope so. Alright, na hau neho gwikorwo ngikirira gaturumo tafarira ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai gakorwo ngitigira mwaro Pastor Monica kana metha-ini ya kiroho
muthenya mothe ndiye kana ni Grace gukorwo atuhaririirie na kiugo reke tuhariririe kuingira ina wa lunch wa service thini wa tafarira ya metha-ini ya kiroho uria Ngai atuhaririirie mundu uria atuhaririirie gukorwo agitunengereria kiugo niwe tukwamukira. Alright, shadete thaa 6 na ndagika 2 ngatho kuri producer wakwa muthenya mothe thini wa thini wa gukunja thini tagwo John Kush na kumwena wa studio etagwo Jose Maina. Asante my camera person ma Grace Masharia, asanteni sana. Special guest to Theophilus management ni ndo gutwekanya gaka ukorwo tugitafania tafarira ino ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai twitikaranirie hamwe nakio kirathimo kia Ngai the Ngai murio kiroikaria ngoro citu riu corona tene.